to destroy property. President kuhitira aria marehithania na mirurungano guthukangia indo cia muingi. All what we are requesting His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, kindly let the government of William Ruto be. Atongoria a Jubilee marenda Uhuru Kenyatta nyite President Ruto baru. Wakoro ika associate na rogi tukamirigithania ningi na maundu moru na usiende mbali kaa tu hapa inaweza tembea tu. Akenya kuheo githomo kia nyuka ataramu makiuga imwe cio birwo cikaranagie na andu. Kambi ya aria moja matharikira maito Lamu ikiria kuhigwo thutha wa mirimo gututhuka. O haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaini wa umuthi tugagucokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithui tugutariria maria mothe matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya twina mohoro kihiri toguo wona thiini wa matemo maitu na mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia ina nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Gashonga uhera nie njitagwo Kate Muthoni na ruto kiambiriria mohoro maitu. President William Ruto atitirithetie ati ni ekuhuthira hinya uria wothe ahetwo ni gatiba kugitira mioyo na indo cia Akenya hindi ya mirurungano. President augite ndegwitikiria andu kwihithania na wiyathi uria uheanitwo ni gatiba wa kururungana niguo guita thakame na guthukangia indo. Ruto uria ukwaragia ari kaunti-ini ya Homa Bay eraniire thirikari yake irarumbuia kona ciothe cia bururi na gutire gicigo gigutigwo na thutha. Mwangi wa Maina ari na ripoti ino makiria. President William Ruto ashokete kaunti-ini ya Homa Bay thabari ya kana kuma riria athurirwo rita riri ari thukuru-ini wa imwana wa ori wa itura-ini ria Kanyipir mwena wa Karachuonyo hindi igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini wa bururi Raymond Omolo. President uria waritie na ucamba muingi augite ne kwagirire gukorwo na ndereti ya mirurungano niki kuona gikundi kia andu anini marahuthira wiyathi uria mahetwo ni gatiba wa gutavania mirurungano kwananga indo na kurehe wagagu. Mimi kama rais haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete mahafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. President Ruto igete ni ati gatiba na kuhegitio ihoto cia Kenya othe ediru kahinda gaka hindi merokane gakinyu na ekuhuthira hinya uria gatiba emuhete ugitira Kenya othe na indo ciao. It is not going to be business as usual, and we are not going to use certain provisions of the Constitution to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to destroy life, merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. I want to assure the people of Kenya that there will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. Oho president akidirite gutire gicigo gia bururi gigutigwo na thutha thirikari-ini yake na nikyo heta wira maafitha matiganite thirikari-ini gutekumakania niko maumite oigite arenda bururi utiganirie uteti wa kinduriri na uhimbirie urumwe. I deliberately appointed this young man because I wanted to break the jinx that always these positions belong to certain places. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi, and he has redefined the office of the PS Interior. I'm a good student. I'm ready to learn and do. I will be ready and committed 24/7.
Makiria ya bunge atandatu a kiama kia ODM aria makoretwo makinyitana na president ni megwikinyite igongona-ini riu makiuga matiracoka na thutha niguo gicigo kia Nyanza githie na mbere. Mathaithite president amatetere kumana na rushamio rwa kiama kia ODM. Na next week mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee. Na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea. Muongeleshe. If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa ni upata barua ya ODM, bas mambo yako. Hiyo ya disciplinary hiyo. Hata mimi nilipelekwa kotini na ODM wakajaribu kunifukuza. Tukasumbuana kotini, mutakuja niwaambie vile ya kupanga maneno. President eraneire thogora wa muturire ni uguthie thi iditi kuhetukira mirurungano ya wanangi na uthukagia wa indo. Girifotera Inoro TV retore yakwa ni Mwagi wa Maina. Thank you Mwagi wa Maina ne rifotio. Kiama kana atongoria a kiama kia Jubilee na aria mari a Jubilee mbere ya guthamira UDA ni mahinyiririe president wa kana Uhuru Kenyatta etikire kunyita baru thirikari ya president William Ruto. Makiaria hindi ya mabura ma gucokia ngatho ma mubunge wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru Irene Joki itura-ini ria kiama-ina. Atongoria acio maririkanitie Uhuru ati Ruto ni amunyitire baru miaka 10 hindi ya wathani wake. Maugite ti bica njega Uhuru kunyita baru mutongoria wa Azimio Raila Odinga uria uretia mirurungano iria irathukagia indo cia thirikari ta barabara ya expressway na indo ingi iria Uhuru akire hindi ya wathani wake wa kiama kia Jubilee. We want to tell the former president, my friend Uhuru Muigai Kenyatta, the gentleman who is now the president now, stood with him for 10 years when he was the president as a principal assistant wake na akamsaidia kufanya kazi. In 2002, wakati sisi wa Kikuyu hatukuwa tunataka kupatia Uhuru kura, tukapatia Kibaki, the same gentleman alisimama na yeye in 2002. All what we are requesting His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, kindly let the government of William Ruto be. Help. Ongea na huyu your friend, the former Prime Minister Raila Odinga, because the cost of living will not be brought down by doing maandamano. Rais mstaafu, wewe umepewa kazi na William Ruto ya kuleta amani katika nchi za Afrika. Uhuru Kenyatta, tunataka kukuambia anza kuhubiri amani hapa Kenya kabla uende Somalia kuhubiri amani. Si ndio? Tumeona mali ikiharibiwa. Hiyo expressway ilikuwa ni legacy yetu Jubilee. Sasa wameenda wakavandalize na tena tumesikia mamilioni ya pesa itatumika. Hiyo milioni itatolewa kwa Raila ama kwa sisi wananchi. So we are against, na ni vizuri hata hao wakuwe fined. Woko guothe Bahati aya matikamuhenie. Woko ni kwa UDA. Kanatia. Woko ni kwa UDA. Sasa siwezi taka kuwadanganya, hawa ni favor walinifanyia kwa sababu walikuwa wanataka change. Nake muthikafu wa kanitha gatoreki diocese ya Eldoret Dominic Kimengich orite President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga maikare thi na maranirie niguo kunina mirurungano iria irehete hathara bururi-ini. Ihinda-ini riu ngwataniro ya hunjia a kanitha cia kiroho rungu rwa iburi ria Beula marendekithia mung'ethaniro kuhe thirikari ihinda ria kubanga uria utonga wa bururi ugukura na kurugamia mirurungano hatari guthing'iririo. Masi wadia wa Muriithi niwe wina ripoti ino. Akiaria bedi ya igongona ria gucokia ngatho ari thukuru-ini wa airetu wa St Joseph Chepterit, muthikabu munene wa diocese ya Eldoret Dominic Kimengech ni oritie atongoria thirikari-ini magie na kwaraniria, akienda mutongoria wa mung'ethaniro kunina mirurungano amu irathie ikimbagia mianya ya kwaga thayu na kwibiriria ngui bururi-ini. Viongozi wetu
waweze kutafuta njia ambayo wanaweza kukaa chini na kuongea pamoja, ile tunaitwa dialogue. Muthikabu uyu ugeterera kwaga thayo bururi-ini ona maundu mauthi wa nambere ni magaga kuona kaingi gukoragwo na uthukangia wa indo. Wale viongozi wetu rais pia na opposition Raila watafute njia ya kuweza kuongea pamoja. If the former prime minister has a chance, can he make a move to sit with the current president? Ibida-ini o riu kaunti-ini ya Kiambu, ngwataniro ya abunjia a kanitha cia kiroho rungu rwa iburi ria Beula marendekithia mung'ethaniro kube thirikari ibida ria kubanga uria utonga wa bururi ugukura na kurugamia mirurungano batari kuthing'iririo. No nginya tuhe Dr. William Ruto president witu kahinda gaguthondeka thirikari kwivanga na gwika uria kwagirire. Abunjia aya marendekithia mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gwitikira kuri na uritu wa muturire na mirurungano ya thii na mbere bururi ukuthii na mbere kuthinikanio. Just advise the opposition or the Azimio team to look into alternatives of how they can engage the government or the people concerned so that there can be peace in the country. Tunaomba rais wetu aweze akae chini na wale ambayo wanaweza kukaa pamoja ili Kenya wetu iweze ikaendelea mbele. Ngwataniro ya makanitha ma kiroho onayo ni yurite President William Ruto kunanira jongwa na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga methere mathina maria magumeire a Kenya kibonia niguo kwithema bururi kwaga kuroraga serikali ya mabururi maria mari na bara magereire. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Thegio Masi, makiria ma andu 600 aria metheirwo uikaro thukuru-ini wa muthingi wa Juhudi kurumirira tharikira ya Itoi kaunti-ini ya Lamu riu maya gucoka ugwati-ini wa kuhofanirio micii-ini yao amu kambi no yerekeire kuhingwo ni undu wa mirimu gututhuka. Aikari aya ni mahetwo urigitani utari marihi ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Thirikari ya kaunti ya Lamu manyitanire na afitha a mbirarũ ni mahete ethari ngũĩ cia gũtharĩkĩrwo nĩ Itoi ũrigitani ũtarĩ marĩhi marĩ thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Juhudi kũrĩa mahetwo ũikaro methera kuma mĩciĩ-inĩ yao. Makinyĩirio ũrigitani ũyũ thutha wa mĩrimũ ya heho na ya gĩko gũtuthũka. Kumekuwa na magonjwa mengi ya uambukizaji ya upande wa kifua, respiratory infections. Vile vile tumepata wagonjwa kadhaa ambao pressure zao zilikuwa juu na hawakuwa wanajua hapo mbeleni. Hali kadhalika tumepata kwamba kuna maradhi ya matumbo ikiwemo shida kama amoeba na infection nyinginezo za matumbo ambao hiyo inapatikana katika mazingira ambao watu wanaishi na hakuna ile hali ya usafi wa maji ama usafi wa choo. Mtoto wangu anakohoa, ameumwa na humbu mpaka ametoka vidonda miguu yote, lakini kwa leo tumepata dawa. Ona gukire uguo kambi no yerekeire kuhingwo niguo mirimu ino ndigathie na mbere gutamba. Generally karibu watu 600 wanalala hapa na si pahali pazuri na hapana amenities za hata vio ni hafifu. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wote tushirikiane tuweze kufunga hii kambi kwa sababu hatutaweza kuendelea kulisha hawa watu hapa na pia kuwahudumia kimatibabu. Leo tumekuja na Beyond Zero na Timami Care ili kusaidia hawa watoto. But ultimately lazima tufunge hii kambi, watu warudi manyumbani, waendelee na maisha ya kawaida. Haho yao ni uria maguikara mĩciĩ-inĩ yao kambi ĩno yahingwo kuona amwe mokire gũkũ thutha wa mĩciĩ yao gũcinwo na angĩ magĩkua tharĩkĩra-inĩ ya Itoi matũra-inĩ ma Promoko, Juhudi, Salama, Marafa, Safaris na Bobo. Nginyagia rĩu kafyo ya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ no irarutithio wĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.
Na riu kuma kaunti ya Lamu tuigire guku Nairobi na riboti tu ya mwanya muthenya wa umuthi. Nyoka ni imwe ya nyamu iria cietigiritwo ni andu aingi thiini wa thi. Unduire uria ataramu aria mathomeire maundu na ureri wa nyoka marauga muikarire kana maugite urathie na mbere ugithiraga o kahora kwina andu maromba ndugu nacio ona kana guikarania nacio nyumba-ini o ta nyamu o kana ta nyau kana ngui. Umuthi uma muthenya wa guthomithia muingi maundu ma nyoka aria mendete nyoka makiyumiria nyumba-ini ya museums Nairobi niguo gutindania nacio. Na ta uria matariirie mwandiki witu Jenga wa Wambui mendete nyoka o ta uria mundu ungi endete nyau, ngui kana ona mahiu make. Kuma matuko ma tene nyoke gwetagwo andu amwe magethiririmuko. Mpatie no kuri makoragwo maciendete o ati tariu uma muthi wa guthomithia muingi maundu megi nyoka no mekuihuire museum ya Nairobi gucirorera ange magicinyita o ta mwana itanjira ya gucionia wendo. Haha twacemania na Wambui Njoroge uria ukoretwo agiuka guku mahinda kwa mahinda gucirorera. Ndiraigua thithi tondu ni kindu umenyerete. Back in high school riri ni ritari ya gatano guka guku turoka tondu wa nyoka na crocodiles, so I was like happy. Umuthe tukire gucerekera nyoka muthenya wa nyoka na ni ndiraigua wega muno. No niki giki gicungiriirie ende nyamu ikoragwo itigiritwo hakuhi ni andu othe. As in they are friendly unless you provoke them. Kuringana na Jerry wa Kareri uria ukoretwo akiruta wira na nyoka guku kwa ihinda ria miaka 16 augite uge wake umumenyithitie ati nyoka imwe ciombitwo cikaranagie na andu mucii o ta nyamu ingi no kumana na witikio kana maundu mamwe andu manerwo macigie nimo matumite cietigirwo. Nyoka ciiragwo ni njuru no ndacokire ngimenya ti njuru ugu ciiragwo. Utangimicogotha ri itingi kuruma kana itingi uri ucio irago tingioneka wakorwo ika associate na orogi tukamiringithania ningi na maundu moru hindi ya mugunda-ini wa Edeni tukonio ni njuru afu ugacoka ukaigua mundu hindi ria turathie gwika onokorwo ni horo wa kanitha uraigua mundu ni arathie kuragurirwo twaragia horo wa nyoka tu atiri kindu kingi twaragia undu negative wa nyoka. Marauga nyoka ni kindu kiendete thayo na ndiri yatengeria mundu tiga o ithoririo makiuria muingi ugatigaga gucihura kana guciuraga riria maciona. Na ndu ingi no meciragia ati nyoka ni njongi ni undu wa uria wekirire hakiri-ini ciaku no nyoka ti njongi we uthaka wa tariu ino ri urona ta i njongi no nyoka ino ndona uria ithaka we ndona maroro macio ndona uria behave ni ona tariu tha ici uria rekana haha reo nyoka ti thaka. Nyoka ni thaka kuri ungirora uge hey ano yende kugeiri data riri riri na prints ya muthemba ucio. Omirire ya nyoka ni ngurani na ya nyamu ingi amu ndiriaga o muthenya no iria rita rimwe o kiumia kana thutha wa ciumia igiri. No iciria kongo gaka ni kanini no ngihura maita 7 wa kiongo giki ri niyo size iria kindu nyoka ingihota kumeria na riu ri wona yahota kumeria kindu kiu ri kingiragwo ta uria we irio ciaku ithiaga cingiraga nda ciiga ciacio ithiite o ithiite uguo oko ni ricomokete uguo mwiri wayo hiana. Hoka ni thumu maugite ti ciothe ikoragwo na thumu imwe ciambaga kuruma mundu niguo mwikire thumu na kwina ingi cituagira mundu mata angikorwo arugamite mita 3 kuma hariri. Na hiyo tukimeza hiyo mita 3 inalenga direct kwa ile kitu ina shine kama macho ama meno. Ukifungua mdomo itakutemea kwa mate. Na hiyo sumu yake ikiingia kwa macho ni kali sana hata kushinda pilipili. Yonete andu marajitigira ugo no ni moragia ai wikaraga atia ndurotaga nditigagira. No hihi mundu agirirwo gwika atia riria rumo kana atwirwo mata ni nyoka. Chukua maji kama ni kwa jack ama kwa kikombe, inamisha huyo mtu ameumwa kichwa yake, ametemewa mate kwa macho kwa kichwa yake hivi, alafu mfungue macho, mwaga hiyo mate
maji ikiteremka chini. Ukimaliza na hii jicho, then pia umuinamishe hii side nyingine, then pia mwaga maji ikienda chini hivyo. Kwa muda wa dakika 10-15 hivyo. Hapo mahali ameumwa ufai kufanyia chochote. Ati ile watu wanasema weke blackstone ama ufunge utai kabisa, ufai kufanya hivyo. Moritie muingi ucenjie mionere yao ya nyoka. Haina shida. Na usiende mbali, kaa tu hapa. Inaweza tembea tu. Na gucerera kundu ta guku guthomithio ni undu uteithitie aingi amu no ikoragwo no teithio miturire-ini undu umwe na maria maturigiceirie. Ni cikagwo research, ndaru kwina research ireko ya cancer, tuge kwina skari ireko ya horo ya mirimo ta blood pressure, icio ciothe ni ireko ni undu wake na nyoka ici twetigirite. Koguo ri nyoka ti uguo twiciragia. Kuringana na ataramu aria marutaga wira guku museum maugite nyoke kiumbo ni tayombitwo ikaranagie na mundu no kumana na witikio na unduire wa gucihuraga ikinyite handu ikahana tari thu ya mundu no ni kindu kingiikarania na mundu. Ngiribotera Inooro TV kuma museum mucii munene wa Nairobi sagwo Jenga Waboi. Hey, chukua. Thank you muno Jenga Waboi ni ripoti yo iria itumurite maoni ngurani onawe ndiraigua ugitanira nyoka iyo yeherio cianda-ini na ihenya na mundu urauga ati ona nyoka icio cie TV ni ciena bahati citire hakuhi nake tondu itingire muoyo tha ici acihurukitie. No tutumire maoni maku megie kana we no witikire guikarania na nyoka kuhitukira namba itu ya SMS 22488 igire inyanya ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na mohoro mangi maingi na tumurike ndumiriri yaku egie makiria riboti iyo ya guikarania na nyoka. Ndugathie haraya na tugicokereria gikundi kia aikari a Gatundu ya muhuro gukirira Moses Kuria makiuga matigukira ringi ya kirumana. Niunja ba no na kila kindu Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki kwani wamba goyu koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu nakatoloke ndio mwenda ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yeno ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganitie na JKUAT University na yo farafara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igareire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori na yo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hora thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Muguga no title.
gũtuĩria tabarĩra. Ikarago kiroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ucoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Imara Lands Investments Limited ikoreto eremia ketatu ya uheani wa title deed kore we moigithia Jumamothi mweri mirongo eri na kenda the 29th of July neturagwetira igogona inere ya uheani wa title deed ne Korea Maxland Hotel Juja Reu tukoreheire 3% anniversary discount Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyukie, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717-444-333. Mara Land Investments Limited, Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nikafaigiri na gothi nyoroku na igũkĩnga. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Thegio muno ne guthie na mbere guikarania ithuĩ na nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Anake eri a miaka 17 arĩa nĩ a family imwe kuma itura rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ Gatanga marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 thutha wa kũrangwo na ngari nĩ arangĩri a kambuni ya ũkũria wa matunda ya Del Monte. Kũratuĩka anake aya mahanyũkirio nĩ arangĩri aya rũcinĩ makiuma gũtuĩra ng'ombe na mũthia-inĩ ma maranga na ngari makimekuira gukorwo mari aici a mananathi. Jabi Wajao ni aratarĩria. Rushini rwa Jumamothi anake eri maguthiete gutwira ng'ombe mugunda-ini wa Del Monte no mahofanirio ni arangĩri a kambuni iyo matengerio na thutha uria nduthi iria mauma nayo yaringwo na ngari iyo na macoka kũrangĩrĩrio magĩkwĩrwo gũkorwo magĩtua mananathi ma kambuni ino. Wakeria kiroko twathi gutwira akuhe na mugunda ucio wa Del Monte rĩrĩa ngari ratonire kũu tondũ tũigua ngumo njũru cia andũ a kũu cia Del Monte icio twamĩona ithuĩ nĩ kũra tũrorire. Nikakuta gari ziko hapo zote zimemgonga lakini wenyewe wamefichwa. Tukaenda police station kuripoti. Police station tukaambiwa wayuko huko twende tuangalie OC. Sasa wanaona sisi kuja hospitali na waliwaleta hospitali wakawatupa hata hakuna kuwashughulikia. Umwe wao aunekire mbaru na kuguru kwa urio na agĩa nguraro uthio nake ũcio ũngĩ auneka mbaru moko na magũrũ na nguraro uthio. Aciari ao maugĩte makinyĩirwo nĩ ndeto ici marĩ mũciĩ na gũthiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Ngati mero anake ao nĩ matwarirwo thibitarĩ ya Thika. Mtoto wangu amevunjika na sasa sina mbele na nyuma, sina kazi na sina hela. Mimi nitoe wapi pesa ndio nitipu mtoto? Mimi nataka tu watu wa Del Monte wachipike na wachue ya kwamba wamekosea mahali pakubwa sana na sio mara ya kwanza. Ripoti yao iko kwa wingi na tumevumilia, tumechoka. Tafadhali watu wa Del Monte, hata kama mtoto ako na makosa
kama hana makosa, angekuwa na makosa mungemshika tu mpeleke police station ngati iko pale. Lakini kunikongea mtoto mrusha hapo kutoka saa 11 mpaka saa 2 ndio watu wanapata watoto wangu, ndio wanaanza kuuliza ni wanani, ndio napokea simu mahali penye niko, tafadhali watu wa Talamondi. Kuringana na aikari a Kihio Mwiri, ciiko cia arangeri a kambuni ya Del Monte kuhurana kunyamaria muingi ni cingihite, na ona mahura riboti ceceni-ini ya borithi gutire ikinya rioyagwo. Riria njuririe niki kirathi na mbere, njirirwo ndikarie ati ni road accident, na nie ndatuiria wega tondu ru ndioneire nginya maitho haria mekuringiirwo ndiuma road accident, mekuringiirwo mugunda thiini. Riu nie no njurie thirikari korwo ni uhoti imenye ni atia tondu ti nduthi imwe kana igiri ikoretwo turagira nduthi cia roni twathie nacio yoneke igitwira igatuika ni matunda makiri. Komanda wa borithi gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga Patrick Nyanga ni akirite uhoro uyu mukonde akiuga uthuthuria baranginyo ni ugwikwo. There was an accident within the Monte farm involving a motorbike and nagari at security at the Monte. So the circumstances hivi dipigiri kupatikana kwa shamba, that's what we are trying to understand, and investigations are ongoing. Mageria makwaraniria na urugamiriri wa kambuni ya Del Monte ni maringite ihiga na nginyagia ihinda ritu ria guthie riera-ini matikurekereirie ndumiriri yao. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jabi Wanjau. Thegio Jabi, na tukiuma Gatanga Thika tuigire mwena uria wa Gatundu. Akuru na ethi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro maugite ciaigana ni ciaigana na matigwitikiria ringi Minister Moses Kuria athie na mbere kuruma president wa kana Uhuru Kenyatta hamwe na family yake. Athuri maugite ona angikorwo ni thire Uhuru ari naguo wa Kuria ni makuriha niguo mahorohie mierio ya urathoni iria Kuria aikagiria Uhuru. Karo Kinyugo Mwaura ari na ripoti ino. Kiumia kimwe kihituku minista wa iganda guku bururi-ini Moses Kuria ari igongona-ini ria tabanitio kiharo-ini gia Gatundu nirio aikiirie king'ang'a-ini family ya president wa tene Uhuru Kenyatta ciugo cia urathoni iria tutagucokera riboti-ini ino. Riu aikari a Gatundu ya muhuro marauga matigukira ringi president wa tene hamwe na family yake makinyururio na kurumo ni Kuria. Tuikani atuikite wa kurumaga Uhuru wa Kenyatta na irumi itari njega. Wakimuria atiriri korwo no etekire aringwo ni tha cia mwathani atie gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta ringi. Ni amurumite matuku maingi muno na ithuĩ athuri a Gatundu tugakiririria. Riu ni tukinyite handu tukona tutikukiririria ringi. Muthuri ugwikwo guo kwanja kwanda tumugi tondu mathugumo ni kunina makininaga. Kiu ni kirumi. Kuruto guo uthugume uige uroiteka guo kiu ni kindu kiuru muno. Ithuĩ tutinakanio ni miario yake araririe na nikio tucemanitie haturi athuri a Gatundu. Urire kuruma Uhuru kana family ya Uhuru ti wararuma ni muingi wa Gatundu araruma. Ithuĩ ni twamuria na gitio ecirio mwenyewe mundu muraihu uguo kana riu agirwo ni gukorwo akiruta ciugo ta icio he mitugo-ini ya Gikuyu. O hiko ciothe akirumana no kinya agwete mama ngina mutumia wina miaka ta iyo mingi uguo ri niki amuragia ni tukanirio mubunge ucio tutigenetio niwe. Athuri aya makirigwo ni kiria gicungagiriria mutugo uyu maugite ona angikorwo hari thire ona kaba maurihite. Gitumi ni tondu muthuri na muthuri uria ungi mahitanagia ni undu wa indo igiri. Mahitanagia ni undu wa mutumia na mahitanagia ni undu wa mbeca. Aikorwo ni hari undu mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta horoko ni mutumia ri ithuĩ athuri a Gatundu tukuruta thenge ya horohio na twitiari kuruta na nikorwo ni kuri mbeca akombeire Uhuru wa Kenyatta ri nio igene mbeca cigana ithuĩ athuri a Gatundu ni tukuruta mbeca icio no tumwire atige gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta kuma umuthi na ritwa rĩthana na mwana na rĩa moyo mutheru. Riu aikari aya maroria minister uyu kuhuthira hinya wa ruhonge ruria anyitiriire kugacirithia miturire ya Kenya na makiria arimi na mbeu njithi. Turaiga
kwenda gitio na ugima na tuonie atiri utongoria ni kuga ati no twende kwira mutongoria na kwa bururi atwire uma mundu amuheire wira arute wira uriku ni kuruma Kenya na kumathara wira kwina undu maingi muno angikira andu ake ahetwo giti kiu kia iganda guku kwina maundu maingi muno ngandania ni ciagire bei no atuthondekere miena mingi muno ciana citie na mawira ni irahangaika muno anake ame ona guku matie na mawira. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo. Nake muhunjia umwe wa kanitha wa AIPCA na mutumia wake ni marakuire mutino-ini uria urahanikire muthenya wa ira hwaini itura-ini ria eka 5 Muguga kaunti-ini ya Kiambu na andu 54 ni maragurarire mutino-ini ucio uria urakuruhanirie ngari 20 hamwe na aria maragurarire ni arutwo 31 a thukuru wa secondary wa Twilight ya Kayole kaunti-ini ya Nairobi aria marari thabarĩ-inĩ ya gĩthomo. Charles Gĩkunga wa Kariuki ni aratariria. Kuringana na ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa PCEA Kikuyu maramũkĩrire andũ 52 arĩa maragurarire mutino-inĩ ũrĩa ũrahuanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira itũra-inĩ rĩa eka 5 Muguga na hamwe nao nĩ arutwo 31 a cukuru wa secondary wa Twilight Kayole Nairobi arĩa maraumaga thabarĩ ya gĩthomo Naivasha. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them. 2 are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had 4 patients in the Nissan. In the Rolly, we had 3 patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. Tulikuwa tumetoka Kimende. Saa chache tu kupita pale Kamadora, tukapita trailer 2. Mimi nikawafateki trailer. Kuwafateki trailer nikasikia harufu ya ni kama kuna gari imeruse brake. Kufika hapa kidogo tu nikaona mataa ya trailer karibu na side mirror yangu, nikasense danger. Sasa hiyo trailer ndio imegonga gari zote, ikatugonga kuanzia pande ile ikaturusha pande hii. Hata mimi nilikuwa nagojea hizi magari zingine zote zitulalie. Ndio igua tu gari yokete horetwo neno North Rift yoke yoboketwo nayo yani mwena ule wa dereva ni ndaikio yahutio nĩrĩa nge eno ya thutha yahutirio haha ũguo no gutire mundu wa umia thiini wa ngari eno nyuma nayo. Kuringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui arauga gukinyiria riu ni andu 4 mari thibitarĩ mari na nguraro njuru no angĩ ni marigitĩtwo na kuinuka. Nidhamu ya madereva kidogo iko na shida. That's why uchunguzi ambao tumeanzisha hivi sasa tutachukulia hatua kali hawa madereva wawili endapo watapatikana na hatia ya kusababisha ajali hizo 2. Mutino uyu urakuruhanirie ngari 20 riria ndereba wa rori ya turera araremirwo ni kweherera ngari nyinyi iria yunagira haria hatabatie na kumigutha kuma thutha na gucungirira ngari ingi kihiri kurumania na imwe kugwa mutaro igithema ugwati makiria mita nini thutha na ndereba wa turera ingi arageragia kweherera mutino uyu na gucungirira ngari ingi kuguthana na haha niho eri aria marakuire marageragia kwaga kugutha turera ino no maraguthwo ni ngari ingi. Aikari marenda waki wa barabara ino urikio niguo kugie na handu ha ngari kwiyunira na kuingira no makahoya haria hatigeirwo ngari ici kwigarurira kuhingwo kwa ihinda kuona niho haracungirira mitino ino kuhuanika. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Muguga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thegio Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩrĩa ĩratũririkania o rĩngĩ gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maroria thirikari kũmahũra njeki na kũmandandũrĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ, makiuga itũra rĩao nĩ rĩanjĩtie gũcenjia kumana na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi aya maugĩte atĩ ona thengia wa mĩena ĩno gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ riũa, ũrĩmi wa mũcere ũrĩa kana ũhũthagĩra maĩ nĩ wanjĩtie kũgĩa na umithio na mĩbango ya ũrĩmi ĩngĩrorwo magetha nĩ makũingaingĩha.
Thigari matureyonera magegania thutha wa ikari kugarura itura riri kuma weru na kuritwa ikumbiria irio kugerera urimi wa mai. Ona thengia wa ngucanio iria ikoretwo kuo na arimi kwaga taito, aikari riu ni maingireire urimi wa irio itiganite na iria iramahe umithio wa gukenerera. Ena uwa kugura ta baibu na nduthi iria irabura mai nigetha mai mabote kugarura itura riri ritu, na nikio urona itura riri ritu rikarite ugu rina riri ugu nikuoneka ati turi andu mena kio no binya ni tutari wa kubota gutungata migunda itu. Urimi wa mira, marigo, mboga na matunda na ica ikuhi arimi ni maiyukitie urimi wa mucere na ni ugarurite matura maya na gutuika ikombe ria irio kaunti-ini ino. Ni turarima mucere, ni turarima nyanya, ni turarima miraa na ni turarima nginya hoho ona miciri. Riu turoria thirikari itu ya Kirinyaga ituongerere mbeca nigetha tubote kuona umithio wa guku gwitu South Ngariama, ni tondu tungina mai ni tungiraketha mucere mwega. Mai ni muhinga munene hari gukinyaniria kiroto kia arimi aingi makianjia kuruta mai kuraihu na miberethi kuma rũĩ-inĩ rwa Rupingazi niguo mahote kurima. Koguo ni nguria thirikari iria eku ya kaunti na thirikari nene ingibota gututethereria na gututhondekera damu thiini wa itura riria ritagwo wa Njuki-ini, mai macio mabote gukinyira no tubote kurima irio nyingi muno na irio icio ibote gukuria gutethia bururi uyu wothe. Ndu ni rohoaga tugakona mathina riu no turie thirikari nene na thirikari nini uria ingitwenjera ndemu guku iturehera mai tondu ni tuhotete gukuria hanini kidogo, ni tuhotete gukuria Ngariama, ni tuhotete kuhanda ta miraa na ikahota gutukorwo igitukiria, no ni wira muritu tondu muberethi umwe ni 200,000. Marenda thirikari kumateithia na njira ya kwambiriria na kuhingura iganda ta cia nyanya niguo makoragwo magikenerera thigino yao. Na mundu abote kurima na nigetha tware irio ciake na kuunja nigetha andu mothe magatuika makubuna. Ona ni twacokire tukirirwo ni Ruto ati urimi wa nyanya no twakiro kiganda na guku gwitu South Ngariama kurimagwo nyanya muno na gukaremwo nginya meciri, koguo tungiakiro nginya kiganda kia meciri kana kiganda kia nyanya ciana citu no ituike cia guteithika. Handu-ini ha Inooro TV kuma South Ngariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni ni riboti iyo. Nake minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki augite ndugamano cia kinduriri iria ikoretwo ikiyumiria mihaka-ini guothe bururi-ini ti undu mugeni no ihote gukinya muthia kungikorwo na mierio ya thayo gatagati-ini ka atongoria a wathani wa matura. Akiaria ri tauni-ini ya Sondu kaunti-ini ya Kisumu, Kindiki augite ni kunyitanira na atongoria a kaunti ya Kericho na ya Kisumu niguo magerie gwetha kihonia kia haro iria ikoretwo muhaka-ini wa kaunti ici cieri kwa ihinda iraya. Atitirithetie ati hatire undu muritu kuhingio andu mangiikara thi na magie na uiguano. Nataka niwahakikishie kama waziri wenu wa usalama wa taifa ya kwamba kaunti zote zetu katika Jamhuri ya Kenya ambazo siko na shida na matatizo ya kimipaka, tutasaidiana na jamii kutoka pande zote na wazee na viongozi wa kisiasa na maafisa wenzangu wa serikali ili tutatue shida hizo zote moja kwa moja mpaka kila sehemu yetu ya Kenya kuwe na amani ya kudumu. Sondu tuthie kaunti-ini ya Embu nigo tuthukite ngucanio cia utongoria wa kanitha wa AIPCA diocese-ini ya Embu thutha wa Bishop Stephen Njogu kurutururwo wabici-ini ni ahunjia arunake ni kiria marauga ni gukorwo akiagarara mawatho na mitaratara ya kanitha. Thutha wa kurutururwo kwa muthikabu Njogu kuma wabici yake, Peter Mushera niwe wamuritwo kuyukia wabici iyo, undu uria ucungiriirie ngucanio gatagati-ini ka etikia. Lucy wa Mushoki niwe wina ripoti ino.
Kũrĩ na ngucanio cia ũtongoria wa kanitha wa AIPCA Embu iria itambĩte nginya kũrĩ etĩkia thutha wa Bishop Stephen Njogu ũrĩa ũkoretwo ũtongoria-inĩ wa kanitha ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 kũrutũrũrwo wabici-inĩ yake nĩ ahunjia aruna ake thutha wa gũcukĩrĩrwo hamwe na maũndũ maingĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kanitha. Itũmi imwe iria yatũmire tũkwa tũkĩrega mũthikabu ũcio ũrathiĩ nĩ ũhoro wa ũrevi ta tukithika mami wa chidikoni wetu kuria kundu gwitagwa Kathangalire no ari mwingi ni kuruta igongona ni uria akoretwe ai murevi na magongona ri mengi tukithika challenge wetu Anthambo uvoro sinu wecokere ni wathi na bena gwicokera na kanitha ri wa Manjimbo kuthi kuruma amemba tasiana na koguo tukigwo undu ucio andra tukenia na twageria kumutara ta alama bati kumutara alama bakuvi nake muno akoranura tesania maundu mau na ndaratuthikiriria. Bishop Mwamure Peter Mushira ni atariirie ati mithiire ya Bishop Njogu timirũngĩrĩru undu uria uratumaga kwage thayo na mibango ya uthii wa na mbere kanitha-ini. Gukiri uguo Mushira augite ati uyu ti undu wa gutuma kanitha ugayukane kuona kuri na andu aingi mari mwena wake. Ni turoni kanitha wetu ni wagiyetwe gitio kanitha wetu nitugitwa kumeneka nitondwa utongoria musuku ucio rarivo nekana andu maraugire ni makuthambia giko kionthe mithema umonthe neta kanitha wetu utwike wa kurugama kanitha wetu nduragaukana na mundu nako aina wiyathi kwina wiyathi wa witikio na koguo no munike gutua itua ni uthieva we tevura kuganiwa kogo ni uvura utua we nwenda kuthie bandu bariku. Mwena-ini wake Stephen Njogu atariirie ati gutire na bishop ungitiga we akinyururia kwa muro kwa Mushira. Hakuna askofu mwingine ambaye ametawazwa. Mimi ndiye askofu kutoka 2006 wakati niliachwa na the late Bishop Samuel Ojiro Geshoke. Ni mimi niliachwa na ni mimi niko. Hii ambayo inasemekana ati kuna pastor alitawazwa anaitwa sijui Mushira. Huyo anjatawazwa. Hiyo ni katuni yako nazo. And then again he is under suspension, under my own suspension. Ni mimi nimemwandikia barua ya suspension. So he is a rebellious person. Gerifotera Inoro TV, Jetago Lucy wa Mushoki. Thegio Lucy na tukiuma Embu na riboti ya Lucy tuigire kaunti-ini ya Murang'a ni kurari na gikeno na andu hiu kiharo-ini gia thukuru wa secondary wa Kamune gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya riria wa Mbugu Kimenjo arahumbagwo matonyo na mathaga na kumuyukia ruhonge-ini rwa wathani wa matura gituro-ini kia munini wa cifu wa sublocation njeru ya Kamune ni igongona rirekinyitio ni andikia mohoro maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura ateti o hamwe na muingi ta uria Victor Kenothia aratariria. Ni kiharo-ini gia cukuru wa secondary wa Kamune Mathioya maabitha wathani wa matura atongoria na muingi meyumiritie na njira nene ni igongona ria kuhumba wa Mbugu Kimenjo uria ni mwandiki wa mohoro matonyo na oho kuneo mathaga ma gutongoria muingi na kuruta wira ari munini wa cifu wa sublocation ya Kamune. Hili fimbo, this is a sign of authority. Na kuona niwe munini wa cifu uria wina miaka minini kaunti-ini ya Murang'a atongoria ni mathingatite andu ethi kuhuria mieke ya utongoria na uyu ni seneta wa Murang'a Njũnyũtũ na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo. Ona nie njukire nigetha tunyitanire na muthuri ugitwo Kimenjo akineo maguta ma gutongoria guku ahana ta assistant chief. So nine darathima Kimenjo. Atire darathima ho. As my small brother, I give you all the blessings. I will give you all the support, and I can assure you, you are going far. Andu a nyumba yake nao matihithite gikeno kia mwana wao guku makiuga ni mamwitikiretie na ena irathimo cia gutungatira muingi. Kimenjo, mimi nataka nikwambie kitu moja. Asante kwa kunisimamia. Kuanzia leo nitaanza kusema ati kwa mwita munene. Wako wa muciye tena no ndware gwa cifu. Ndari ona ingirakara ni oi haria ahoragiria. Thutha wa maya mothe igongona riri rigikinya muthia abitha uyu ndarite mariguo tiga kwambiriria wira urio. Kwira ni ndambia
Girisho cianyu ciothe mucehe. Mheshimiwa ndangĩtwĩkagĩrĩra barabara agatuthondekera mahiga na ithuĩ turacithũkia na kugunya. Rĩu andũ acio na nĩmeũĩ na nĩngũmakora mathaka mande. Macehe na mateme mĩtĩ ĩyo yeherie thĩna barabara ĩrĩkũ? Barabara ĩyo. Uyu ni mwandiki wa keri wa mohoro gutungata ta abitha wa wathani wa matura guku Murang'a, kuona Davidson Macharia tungataga ta munini wa civil sublocation-ini ya Nyaitira mwena wa Ithanga Gatanga. Ni nani njĩte gũka hara wa Kairia tũgĩtangatha nginya harĩa Ngai endire tũkinyie. Niĩ nani ndĩmũrehagĩra mohoro ma Inoro TV. Nĩ mwĩroragĩra Inoro TV? Mohoro nĩ ndehaga wega na Inoro FM nginyĩrĩo hau. Njĩtagwo Kimenjo wa Wambugu. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kamune Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria timu ya Kangaru kũhota cukuru ya Nyangwa mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa Gonya. Mukenete mwithini wa mwathani hingo ciothe. Ambia kuoya wathani uyu Ngai arekereri iguru ritu. Uga ni hinda ria kwaria gutuwanga. Na hinda ria guthukagia wira moru. Angikorwo Jesu ni ariukire akiuma kuri aria aku, mundu wothe witikitie no ariukio ni hinya ucio. Kiumia giukite tariki 16 wa mugwanja mwaka uyu, nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Ngai arahura roho haku ni tondu he kindu Jehova Ngai angienda winyitire nginya muthenya wa umuthi. No ko turite uthikiririe thiko nyingi, no muthenya wa umuthi hari kindu Ngai angienda winyitire. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuwe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gitahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 850. Ũkarĩha deposit ya 1,100 na cio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwehokeku wa uigithia.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurania mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass no ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari no kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Thegio nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twahũndũka rĩu tũhanyũkĩte kũrĩa iharo-inĩ tuone nakuo ũrĩa maũndũ matinda. Timu ya Kangaru nĩ hotire mathako magonya ma thukuru cia secondary kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kũhota timu ya Nyangwa ngucanio-inĩ ya finals. Kangaru ĩhotire Nyangwa na point 66 na kana gutorania beteka ine icio iri na bemwe ihotire Karangare ngucanio-inĩ ya semi-finals na point 15-10 nayo Nyangwa ikuhotete Kanywa Bora na point 19 gwa kibugu. Timu cierĩ nĩ ciegateire tigiti wa mathako ma gĩcigo kĩa irathĩro marĩa magatabanĩrio Machakos kiumia tuthiĩte. Tunaenda kuona teams ziko na more challenges, so we are not underestimating any team as we go forward for the regionals. Ni a game at a time, tukifocus mbele. Anza mazoezi mapema zaidi na pia tunataka tunaendelea, hatuachi mazoezi because target yetu saa hii tumeona tumefika regionals na hatujawahi fika tena. Tumeona kweli tunaweza ataenda mbele zaidi. Kou nĩ kaunti-inĩ ya Embu tuigire kaunti-inĩ ya Meru. Timu ya Meru Bombers FC rĩu ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũthira kaimana kumana na wagi wa bacĩrĩri na andũ a wendi mwega. Timu ĩno ĩrĩa yarĩ igweta na ngumo nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio no rĩu yerekeire kũhuka. John Kata wa Njohi nĩ aratarĩria. Mwaka wa 1982 nĩrĩo timu ya Meru Bombers FC yambĩrĩirio taũni-inĩ ya Meru nayo ĩikaine ta Mafuko Bombers FC. Bombers yarĩ igweta na ona nĩ yathakire ligi nene ya Kenya Premier bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wamĩheire ngumo ta timu ĩrĩa nene makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mĩaka 41 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio, Bombers FC yerekeire kũhuka nĩ mathĩna kĩondo rita marĩa mamĩgũmĩire. Thĩna wa mbere arĩ kwaga mbeca cia gũbacĩrĩra mĩhang'o ya timu, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria athaki kwaga gũthiĩ ngucanio cia kũraya na Meru. Mwaka huu imekuwa challenging kidogo. Tulianza vizuri lakini kufikia katikati mambo ikaenda mrama kidogo, sababu hatungeweza kupata wafadhili. Imekuwa ikisaidiwa na well wishers ambayo wamekuwa wakichanga pesa zao kidogo kidogo ndio tuweze kwenda game. So ilifika wakati kulingana na uchumi ya Kenya venye imekuwa juu, hata wenye wamekuwa wakichanga pia wamekuja kuwezwa.
na imefanya mpaka wa saa hizi tumeweza kupeana walkovers 3, na hizo walkovers 3 imefanya pia tutolewe kwa league. Kuongerera kironda cumbi ya thaki ngothi makoretwo magitiganiria timu ino na gwetha timu ingi iria iri na ufacirĩri na gucungiriria maumerera moru nginya ngucanio-inĩ cia mucii. To me it is difficult seeing that a good team like Meru Bombers going down. Seeing our previous games, we are performing, but we have struggled a lot to look for people to facilitate our games, and it is hurting to me because these boys, they are coming for games, but we have no anybody to help us with any financial support, and it is really painful to see such talents going down in a drain because we have no finances to facilitate our games. Athaki a timu ino aria tukorete makinora kiharo-ini kia Meru Polytechnic marauga mwihoko wao huaga gwakia ni kuona uria timu ino yathi na mbere guthinikana. Enyewe ni it's disappointing. Juu kwa saa hii tuna train, tunajua what next. So kuna tu venye inaweza fanya msea anapoteza morale. Dream yangu ilikuwa kucheza hadi nje. Personally nataka kunikuwe kama Olunga kwa saa hii, unaona ametoka tu hapa Kenya kwa nje. Lakini so hiyo dream ni kama tu inapotea juu. Enyewe nilikuwa nimetegemea Meru Bombers, nilikuwa najua at least kuingia Div1, tuingia hapo NSL, KPL itakuwa better. So kwa sasa tu ni kama dream inakuwa inaisha tu. Nakayo kamwe magiikia ihoya kuri thirikari na nyitite mumubira-ini wa maguru kumateithiriria. Mwihoko wa athaki na nyitite miothe timu-ini ya Meru Bombers FC ni kuona mubacĩrĩri wa kĩmbeca kana kuona mwonjoria ukugura timu ino niguo ritwa ria Meru Bombers FC ritikana huke. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi. Thegio kata nake Maketa Vondrosova ni arahotire gikombe gĩa tennis ya Wimbledon mwena wa atumia thutha wa kuhota Ons Jabeur ngucanio-inĩ ya final. Vondrosova arahotire Jabeur na seti 2 gwa kĩbũgũ cia 6-4 na kuhota gikombe gĩake kĩa mbere kĩa Wimbledon. Final ya arume ni mũthĩ wa rũciũ kuria Carlos Alcaraz agathaka na Novak Djokovic. Nayo timu ya Migori Youth yumire draw ya kwaga gufungana na timu ya Wazito ngucanio-inĩ ya raundi ya mbere ya kumatha tigiti wa guthaka Kenya Premier League kimera giukite. Migori Youth nyitite ugeni Wazito timu cieri ikiumanira mitwe na kuma draw ya kwaga gufungana thutha wa ndagika 90. Timu ici igacokera tariki 22 mweri uyu wa mugwanja guthaka ngucanio ya raundi ya keri na timu iria ikahota igatire tigiti wa KPL. Draw okay, kitu poa ya concede. Sikutaka ni concede kabisa, but draw hajanifeva sana, but at least nikienda huko sasa kuna kitu nimeshikilia. Juu huko kwao pia watakuwa na pressure, na nitapanga timu yangu vizuri. Nikienda huko at least nipate hata bao moja ama nipate draw ama win tu ama itanisaidia sana. It's a good fight for both teams. Tulikuwa kuja 3 points lakini bahati mbaya Mungu ametupatia point hiyo 0 points. So tunashukuru kwa hiyo matokeo tumepata. Hakuna mtapata injury, tumetoka salama. So we have that day to fight. So hakuna shida.
ya chipu iria rirukagia federa ya Kenya mathako-ini magonya ya athaki matakiritie miaka 20 yambiriirie mbĩtĩka cia World Rugby Under 20 Trophy na kuhotwo ni timu ya Samoa. Chipu ihotirwo ni Samoa na point 34-25 na gutiga Kenya irugamire na by the gikundi-ini kia A ngucanio-ini na kana ngucanio-ini ingi Scotland ihotire Zimbabwe na point 64-33 nayo Uruguay yahota USA na point 33-31. Negatho cia mwanya riboti icio cia mathako nicio cigututirihira mohoro maitu ma umuthi na mbere ya tuingirite tabarira-ini ya wirekererie twambe tuthome ndumiriri imwe igiri ithatu ni undu wa mathaa uria matuhanyukitie nitukumuuritie mututumire ndumiriri makiria muno ni undu wa rugano ruu ruma na Njenga wa Wambui riugie muthenya wa nyoka uria andu maranjiriria guikarania na nyoka micii-ini yao ta uria mundu aikaranagia na kagui kana na nyau maundu ta macio na Josephine kana Josephine mama Wairimu wa kuma Kirinyaga Mitondo arauga ati we aigua kenete muno ona andu makinyita nyoka icio na kiungi aretwo Sun City wa Matara arauga aigua guaya ona andu makinyita nyoka icio na ndagienda gukorwo agicikuhiriria ona hanini. Hari ungi urauga ati ndanauga ritwa riake no arauga atiriri ni ngurara ngirota na nyoka icio ni undu wa guciona hau TV-ini na he mundu ngwicire ndahituka ndumiriri yake auga ati nyoka ni kindu kiria githahu thiini wa thi na tuhe ibuku ria kiambiriria auga tuthome hau ati niho hena thahu wa nyoka ati niho utariirio ngugi kuma gwiciria ni Karau arauga nyoka ndiminyitaga muting'oe tumiuragite ndangimihutia ringi itari nguo ndagienda itheru riayo nake hari mundu ungi uratuma ngeithi hau uguo nyoka ndire damiohera ucio ni Paul arauga Paul kuma Karugutu ku dinamenya ne kuno Paul kuma Karugutu arauga ndari ohera nyoka andu ingi muno mena thithi wa gukorwo makihutania na nyoka no Njenga twira ati mutugo ucio ni urathie ucenjetie o kahora riu hau neho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi tariki 15 ugie na utuku mwega. Riu Kate ni agukorwo agicokereria riu kuma rucio ni ageire na gathina kanini no thaici kwa ihinda riri sawa sawa ndirerwo ni Kevo maundu riu me sawa sawa. Ngatho cia mwanya mugie no tuku mwega njitagwo Harun Njoroge wa Maina riu twathie tabarira-ini ya wirekererie.